thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwathĩrũka nĩ rũcinĩ rwega gakĩhoka no ũragĩthiĩ na mbere na kũrorera Gĩkũyũ TV nĩ thandĩ cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwathĩrũka tũkĩrĩ thĩinĩ wa mũkawa wa Sagas gũkũ gũkĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua na mũndũ ũgwĩtwo Joseph nĩo makĩrũgamĩrĩire gĩikaro gĩkĩ nĩo magĩtũhete gĩikaro gĩkĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Ũngĩkorwo na kĩũria nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma gũkũgerera kĩbũgũ 7 2 8 kenda kĩbũgũ 3 1 1 na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Njogo kuma thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a na mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũtura kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rũrũ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa twagĩkorwo tũkĩaria nĩ maũndũ marĩa marakorwo makĩhutia Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na ũmenyo ũrĩa bũrũri ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na rĩu gwa kahinda gaka nĩ mwaka ũmwe na kũrĩa mwena wa Kerio Valley 21 billion gũkorwo cikĩiyo na ũndũ gaka nĩ kahutĩtie andũ aingĩ mũno makĩria ngwĩciria ungumania no ũragĩthiĩ na mbere na kuonekana. Hihi maũndũ maya mwana ta atongoria mũramaiyũkĩra njĩra ĩhana atĩ ungumania o thĩinĩ wa kaunti no wathiĩ ũkĩonekanaga? Bona mo Kenya no nĩratũmakia na ĩkorwo twokĩrĩte nĩguo gũthura thirikari ĩrĩiyagwo o mũthenya. Ũrandona thirikari ĩno thirikari kwĩna igĩrĩ nĩguo gũkwĩra kwĩna thirikari ĩrĩa ĩraga mbeca kuma kũrĩ ithuĩ magoti marĩa tũraruta wanyita ĩgathiĩ ĩkaiga na gũkagia thirikari ĩngĩ ya kuoya mbeca ici ĩgĩtwaraga kũrĩa tũtaramenya nĩ kũ. Let me give you an example. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo NYS nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa gũkũ rĩu nĩ aratũmakia mũno tondũ thirikari atĩ kuna andũ maratuĩrio mbeca hĩndĩ ciothe thirikari na project yaikara othe ciumaga treasury nĩguo mbeca cikuma central bank cigathiĩ national bank. National bank nĩ ĩcokaga kũgaĩra okorwo nĩ wauma na wĩra ũkagaĩrwo mbeca okorwo nĩ uma contractor account yaku Equity ũgaikĩrio wakorwo NIC ũgaikĩrio nĩ ũthiĩ ũkũrekwo na mbeca nĩ cirakĩoneka tondũ ti ciringi igĩrĩ mbeca nĩ cioneka ciumĩte bengi ĩno cigathiĩ bengi ĩno. Ũngĩanjia kũnjĩra atĩ nĩkĩ kĩrathiĩ andũ mũndũ ũrĩa wĩna mbeca ici ndathiĩ akorwo in fact kwĩ mũndũ atĩ wĩita rĩ wanengerwo milioni 4 bilioni 4 na ndaramenyeka nũ nĩ nyamũ ĩrĩa PE na vipindire icio icio tũrareherwo rĩ na gastori gaka gakauma gaka gagathiĩ icio mbeca gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka project ĩho na tinyendie na thirikari nĩrarĩ handũ mbeca na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ na nĩrenda kuga na kayũ kanene rĩu haha president nĩ hĩndĩ ekwenda eciria maita merĩ andũ aya andĩkĩte wĩra mũndũ ũgwĩtwo CS mũciĩ atigio o matianitu PS yothe mũciĩ na director othe mũciĩ na nĩgũkũria kĩo tondũ twĩ Sagas rĩ manager wa gũkũ angĩhĩtia rĩ abutwo rĩ Sagas ĩno no ĩrũgame mũciĩ ũrĩa gwĩka rĩ botige mũ we tondũ Gĩkũyũ TV rĩ ũngĩrũga mwene Gĩkũyũ TV nĩ waratũĩka interview ĩno nĩ twatwĩkire interview ĩno what do you mean atĩ mbeca citironeka he maũndũ mangĩ tũgũkinya ũguo nĩguo tũrakare tuwe mathĩgĩ president nĩ hĩndĩ ekwenda eciria amenye atĩrĩrĩ nĩ andũ ake nĩ arĩkũ tondũ ndigũkũhitha thirikari ĩno ĩna administration ya Moi me thirikari-inĩ hĩndĩ ya Kibaki kwĩna andũ a Kibaki me thirikari-inĩ kwĩna Raila me thirikari-inĩ ũcoka kũhĩtia mũno rĩrĩa president wa mũthuri itĩ iria manjia kũgayana na Ruto president nginya angĩagaire bũrũri wothe Ruto agaire ciake wika na bũrũri gakĩra tondũ amenye kuo koragwo no nyingĩ rĩu rĩ ũici no nginya wambe ũrũgame rĩu and it's a high time ũici ũrũgame tondũ rĩu tũkoya kũruta igoti rĩu tuge atĩrĩrĩ mũrũgame umwe aca kaigana katota andũ maiyĩte 21 billion rĩ tigũkĩonia rĩu mwana ũraciarwo wothe ũrĩa ũgũciarwo kana mũndũ wa Kenya kĩndũ nĩ ndĩrathũkũma ngĩrutaga magoti maya nĩguo ũhoro ũcio wĩ mũru mũno. In fact reke ngwĩre tondũ andũ mekwenda iboko president ũkwenda kũhũra andũ iboko na nĩ kwamba kũmarũgamia wĩra thikainde ngĩambe marũgamie wĩra tondũ nĩma mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩrũa na ungumania na njĩra nene na ngwĩciria nginya mũndũ ũgwĩtwo Mũtura anakorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ president gũkorwo akĩrũa na ungumania na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũkoretwo ona inyuĩ mũhana ta atongoria gũkorwo mũkiuga nĩma ungumania nĩ ũkoretwo ũkĩhũranwo naguo gwa gĩkĩro gĩkĩ na gĩkĩ no hena mĩena ĩtakoretwo magĩka kaũndũ ona karĩkũ. Wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Simon na Mo
maundu mundu wothe Simon ameta PE ndirenda gwitikia ni PE ici ni sarakasi na bituko tondu wa riri thaa ici turatwaragiriria uhoro wa corruption niguo na tugathondeka nginya ruhonge rwa kurwa na corruption niguo anti corruption na tugakorwo nginya na magoti maitu magukioha andu aria makinyitwo na corruption na tugakorwo na njera cia kuhingira andu acio matuirwo ni igoti ati ni corrupt no thaa ici eka ndirenda gukwira riria ukanengera hiti mburi cikarĩithie atunengere hiti uciire oya rũri rwa mburi mũkarĩithie he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra atĩ mburi ici no rĩthi ũkĩagaga mburi ĩmwe kĩrĩa na bũrũri ũyũ twambe twĩtĩkĩrie Simon twĩtĩkanĩrie tiga ikuaga kĩndũ gĩthũngũ kiuga in isolation atĩ ũgathiĩ ũkarwa kĩndũ kĩrĩa ũkageria kũrwa kĩndũ kĩrĩa kĩũru ũkeria kĩndũ kĩu kĩũru ũgacaria kĩndũ kĩrĩa kĩũru ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno ũrĩa ĩconstitutĩtwo thaa ici from the onset ũrĩa yathondekirwo rĩ thirikari ĩno ĩthondeketwo in a corrupt way on a composition ya thirikari na tutige kwaria uhoro wa scandal ino turaria ya 21 billion niguo mbere yo turaria na NYS thĩinĩ wa andũ arĩa monirwo NYS manyitirwo matongoretie nyamũ ĩno rĩ ona ũrĩa warĩ CS hĩndĩ ĩyo rĩ thaa ici tũraria ũhoro na gĩtĩ kĩa gavana koguo thaa tũraria atĩrĩrĩ tũri wa ndaga Kenya tũri wa ndaga andũ arĩa mekĩte moru acio nĩguo wega onawe Simon thaa ici ũngĩthiĩ ũkonore bilioni 3 handũ ona no tũkũhe gĩtĩ kĩa Mũrang'a niĩ ndimenyaga ũrĩa gũthiaga Kenya mũndũ ũrĩa ũreka wagweta nĩkĩ ndaiga korwo ũngĩthiĩ tha wone mbia thaa icio wĩke kaũndũ koru wa mbere ũkũgĩa ngumo mũno na tũge tũgũthure nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ĩtondũ wa rĩrĩ ũngĩrora rĩ andũ arĩa manakorwo thaa ici mena maskando manene tũrakĩmona thirikari-inĩ haya thutha mbere ya NYS rĩ nĩ twarĩ na nyamũ ĩno ya gũtarana yetagwo chicken scandal nĩ twarĩ nayo chicken nĩ twarĩ nayo haya mbere ĩyo rĩ nĩ twarĩ na Eurobond nĩguo mbere ĩyo rĩ twanakorwo na Goldenberg na Ngororisi twanakorwo na Triton twanakorwo na scandal cia mbembe andũ acio othe manakorwo manyitĩtwo na maskando mau manene nginya ya cukari nĩwe me thirikari nĩkĩ rĩu ningĩ kĩratũma Simon uge atĩ tũbute CSO na tũbute PSO na aca angĩkorwo thirikari ĩno no twende sanity twĩkorwo no twende gũthambia thirikari ĩno njugaga tũcoke thutha nginya 1963 tondũ hau nĩ ũhoro wanjĩrĩirie na nĩgetha Simon ũnjiguithie atĩrĩrĩ twacoka 1963 ũnjĩre andũ meoeire bũrũri ũyũ atĩa ũiguage atĩ andũ mena mũgũnda ũigana Central Province maraiki me family ĩmwe ucoke we mwena mũgũnda we nĩwe wa mbere kũnjorota atĩ nĩ ndamunya ihũa rĩrĩ ũkanjĩra ndĩ corrupt mũno no ũngĩambire ũnjokerie mĩgũnda ĩno ũngĩambire ũcokie mĩgũnda ĩno hĩndĩ ĩno nĩguo ingĩtĩkia tũrarwo na corruption koguo thaa tũngĩenda gũ-sanctify thirikari ĩno tũngĩenda kũmĩthambia ĩthere biũ tũraria wa ũhoro wa kũ-dissolve thirikari ĩno kuma president nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ meko atĩa meherio othe na ĩyo ndĩrakwĩra kĩrũ kĩrĩa tũrathondeka thaa ici tũrarĩ ground ya kĩrũ gĩtagwo revolution Simon areiga wega mũno haha atĩ nĩ megũkinya handũ hangĩ atĩ makinywo nĩ ũhoro haha maige matikũrĩha igoti kuga ndũkũrĩha igoti ĩyo ĩtagwo revolution na ũririkane he bũrũri wĩ haha wĩtagwo Madagascar maikarire ũguo makĩona andũ arĩa meha thirikari-inĩ no kũmahinyĩria maramahinyĩria marokire mũthenya ũmwe makĩra mbunge andũ othe inje makĩra president inje makĩra andũ othe inje nĩwe mathurire DJ wathakaga nyĩmbo ũguo makiuga na nĩwe tũkenagia tũthakĩra nyĩmbo ĩrĩa tũigua makĩmũthurire president bũrũri ũyũ naguo he kĩndũ kĩrakunyakunya kĩroka kahora bũrũri ũyũ tũrathiĩ o kahora kwĩ revolution na ũmĩetithua mbere gwĩka ũguo o rĩu mĩaka ĩtarĩ mĩthiru mũno 1983 nĩ twarĩ na mũndũ Sri Lanka wetagwo Thomas Sankara nĩ tũrona andũ aya magĩũka kahora nĩ tũrona handũ haha mũndũ ũgwĩtwo thirikari ĩno ũrĩa ĩrathiĩ
thirikari no ri irathi andu eguthii ikinyia andu haha na andu ira makaimira street ini magathii maige bunge utikwara kumuigua guku tutikwara kuigua kindu gitagwo senate guku andu othe me guku wigue thirikari borithi yerwo ikae kama raia wigue raia iga ithu utiri mundu tuwe guku na kuma hindi iyo ri niguo andu makaiga atiriri turenda mwathanire uhiana no na niguo igua andu aria me ngumo makiuga atiriri nginya keki ya Kenya igacokio metha-ini igayanwo ringi no uria keki ino uria ikarite thaa ici haha keki ino itariga uria kwagiriire kundu guku no kuriko na thogothoko tondu Saimo arithiaga kana mutura kana mo wona wathi wahutia kindu ukaigiririo we na ukoria atiriri tondu muranjugiriria ri uria we haria ri mutwarite ku uria we haria ta murio marutite indo ici ku no niguo thina uria twina guo thiini wa bururi uyu ni tutige kuorota andu aria tuteorotete ithui na nikio thaa ici uraigua he kindu mundu ugwitwo president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta rimwe na rimwe ni agaga moral authority ya kurwana kiru gitagwo corruption tondu ona keheciuri agirwo ni gutucokeria tucokeire no ngona turugaga uguo ri na niĩ nĩ ndĩramakĩra bũrũri ũyũ tondũ wa rĩrĩ nĩ tũhia agenda njega mũno ya kĩndũ gĩtagwo the big four na big four rĩu nĩ hũthĩkĩre corruption rĩu kĩrĩa kĩigũrũ nĩ corruption na nĩkĩo ndagĩrĩirwo kũũria atĩrĩrĩ wĩ haha mwana mũndũ mbeca tondũ ciumaga bengi ĩno cigathiĩ bengi ĩno rĩ na mbeca icio nĩgetha ciume bengi gũtirĩ hĩndĩ mbeca ũngĩthiĩ bengi ũrũgame hau unengerwo utegũcaina na kĩĩ gĩothe mbeca ici 21 billion rĩ andũ aya mena cio matire magĩtwo imatige gũkorwo me njera-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa Kenya rĩrĩa gũkohwo mũndũ kana kũnyongwo mũndũ nĩ ũndũ wa kũiya guo wĩici wa thira na reke ngwĩre yuthi itũ tondũ na wetereirio ũguo in fact reke ngwĩre twĩna thĩna mũingĩ mũno ũmenye andũ arĩa mekũrĩa gwakwa mũgũnda na ndekete makĩria andũ 40 na mĩgũnda ĩyo ĩ hau yothe ĩingĩrio nĩ kĩndũ gĩtagwo Northern Collector matirĩ marĩ no ngĩ kwĩna andũ maraiya 21 billion magĩikie mĩhuko yao Saimo arĩa mekũrehe kĩndũ nĩ marakĩona kĩndũ gũtirĩ let me tell you another example na nĩ gũkwĩra oro nĩ twathiĩ tũkiuga ũhoro wa yuthi wĩra mbia ta ici 21 billion andũ acirĩ ũrĩ nĩ yuthi igana ĩngĩrateithĩka nyingĩ mũno atĩ nĩ tũngĩraigua yuthi itũ nĩ ihutĩrĩirie handũ na nĩ tũngĩrakena but mbeca cia Kenya andũ maroka gwautwo project magaikia mũhu na nĩ kũona makari manene maihũrĩte gũkũ brother ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda ona ũkwenda media ciothe cianĩrĩre andũ acio biũ tondũ ũngĩnjĩra kambũni ĩkĩrenderia mĩkondoro na mĩrengeti kandamuone na angĩ marendagia nginya kĩndũ gĩtagwo drinks hot drinks ũrĩ waigua ũndũ ta ũcio serious nĩkĩo Saimo ndĩraiga atĩrĩrĩ bũrũri ũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Burkina Faso na no gũkũ Afrika mũndũ ũgwĩtwo Thomas Sankara agĩkanjia nyamũ revolution ĩyo ya 1983 arakarĩte ũguo Saimo ũrakarĩte arakarĩte ũguo ndakarĩte arakarĩte ũguo andũ marakarĩte no ndĩrenda twĩtĩkanie haha nginya rĩrĩa tũrĩkinyĩrĩrwo thaa ici atĩ tũrenda gũthambia metha ĩyothe tũmĩarũre kĩndũ gĩothe tware gĩtambaya kĩa white nĩgetha tũigĩrĩre rĩu ũrĩa tũrenda bũrũri ũyũ wathanĩrwo no otherwise wona twanjia gwĩka maũndũ piecemeal ona thaa ici Saimo nĩguo ndĩrageria gũkwĩra haikorwo hena waru mbuthu thĩinĩ wa ikũnia ũgerie kweheria waru ĩmwe mbuthu ũtigie ingĩ no ikũbutha na ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo ũngĩgakinya kweheria waru icio the mbuthu rĩ ũgakora he ingĩ ningĩ ciabuthire rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ona tũtiahotire tũkiuga atĩ kuorota mũndũ kana ũũ bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo gũthambio wĩ wothe na nĩguo ndĩraiga referendum ĩrĩa yagĩrĩirwo gũka haha rĩ ndĩreciria ona kĩndũ kĩngĩ tũngĩka rĩ ona nĩguo icenjia nginya system ya governance tutige rĩu ũhoro ũcio tũrerwo wa president wa prime minister wa andũ wake the system ĩcenjio yothe for instance rĩ na he ndanaiga ũguo andũ makota ndĩraiga ũru kaĩ ũrĩ waigua Russia nĩ kũrĩ president ũrĩ waigua China nĩ gũkorwo na president no acio mathagwo nĩ kĩama gĩtagwo Politburo na Politburo thĩinĩ wa communism rĩ mwathanĩre ũkoragwo very different na nĩkĩo ũkoraga gũtirĩ mũndũ ũtongoragia communist party ũngĩkora atĩ no ũtongoria enyitĩire ũtongoria mũnene mũno gũtirĩ ũndũ ũcio tondũ ũtongo wa andũ acio nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo nengeretwo power akanengerwo power atĩ no ekena bũrũri ũrĩa angĩenda no thaa icio na kũrĩa tũrorete Saimo ona ithe icio ikirĩtwo cia prime minister ona ithe icio cia deputy prime minister na andũ na kĩ still twarora mũno kĩrũ kĩrĩa kĩ haha
still no andu maracaririo kamweke kaguka nigetha marie kana ndurathagite kibia prime minister kiracari no ndwara ira atiro mundu ungi kuju ni ndiracenji no ndwa mundu taka nyurauga ati riu ri ndio kile horo taka wa mbere ri nie ni ndiraregana no horo ucio muno ni no horo ucio wa constitution gucenjio ndiroiga ungicenjio ndugacenjio ndu waitire ciare iguru ucenjio ndu wa maundu mana me haha thi constitution ino ni rwa atiriri for instance ni twirwo referendum ino roka kuga atiriri kuhitukia ati mundu wothe wa Kenya no mboga korona handu angiaka nigetha andu iyo ni referendum ire yagireire reke twirwo referendum ino ri mundu ni atige kurutagira wira thirikari makiria ma miaka 10 ati gwatuika MCA miaka 10 ugathie ninge MP miaka 10 ninge ugoka gavana miaka 10 nacio ciana iria ciarwo cigeka ni twirwo referendum iroka kwaririria riri tweherio uhoro wa 2/3 na by the way ndimukenu muno 2/3 ni iraguire ringi nie ndimitikitie na mutumia Kenya atige gwikwo favor mutumia Kenya athie macinani eitirie kura bunge for the first time nege na tio muno twene akoro kumuno matinathie bunge maragire guthie rogere bia matanona mateire pesa kioro-ini magire marahithete kioro-ini magire pesa ungemona kuothe uraiga marahithete kioro-ini mateire bia ara mahiraga gwiciria aria marekinyite thiini wa bunge mari 174 na niguo ndereti ino ikorwo igikoria rikihituka ri ni abunge 233 iyo itagwo sabotage na githungu ni kuraga maraigire gwiciria angi mari ukorwo makiruta mawira kundu gutiganite thiini wa icigo iria makoretwo magithurwo na gwiciria horo ucio ni ukoretwo ugikenia mundu ugwitwo mutura muno horo wigie watho wa maiganana na tukoretwo tukiarĩrĩria muno makiria na ugakorwo uri wa kuhurwo muno ni atongoria ona yo gwiciria ngina mundu ugwitwo Simon akoretwo akirwana naguo aria ndikuga uguo nikuga atiriri atumia ri atumia wa mbere matucinde wa keri atumia bothikiriria we atumia twena uri no aitu wanyita no aitu no nyingi horo waitikiinde-ini giki ri kuringana ona gwikiru kiretwo punda amechoka ona kuringana punda amechoka reke atumia mathiage barotini magacagurwo makamenyana na arume aria mekuo na atumia aria mekuo magacagurwo no ngitumia tumendete tondu noki yaitu tondu gwitu ona gwakwa ri ngiri onake mucii ona kwa mutura gwiciria yonake mutura urabangite maundu macio no ngire haje haria takataka makinyite uguo no uramarihaga atiriri ati kumariha no uria ndireciria ri ni Ngai uraiguire mahoya ma mundu wa Kenya mutumia wa Kenya ni atige gwikwo favor ni mundu tonake mundu rume ndekagwo favor ni mundu mutumia wa Kenya ni muingi gukira mundu rume koguo ni ethurire mundu uria arenda no ririkane tha ici twina atumia ingi muno mathuritwo bunge ya bururi twina atumia ingi muno mathuritwo senate twina gavana marathurirwo atatu twina senator mathuritwo atatu atumia koguo ni kuronire atumia ni electable atumia no mathurwo gwiciria atumia nio makorwo ruru ino ya 2/3 ikwenda ithire pio no horo ucio uthire pio kiu ni kiru kingi referendum ya iroga ku address mundu ni atige gwikwo favor ona hanini to riu ninge mekuga riu ninge nitwagire nginya ukona andu anini maigana ona bunge marega kuigana ino ti njega nitwagirwo ninge gukorwo riu ni maundu maya matingĩhotekeka na acha tutirenda maundu maya ino ni andu maroka guthuthukiria bururi witu haha gutinda magitwira uria tukuongerera andu aingi ati thiini wa ati nigetha tuiganane gutire kiru ta equality mundu ni athie macinani wina democratic country na democracy yugaga raia ethurire mundu uria irenda uria irecire no matongorie wega ane thiini wa tabarira ya gikuyu gwataruka ni thande cia uteti na rwatigwa maundu maria maragithie na mbere na kwaririo ni atongoria aria tukiri nao wiraga magikoragwo makimeruta kuma irima-ini twakorwo tukimerekereria na gwiciria mathaa maitu no maragithie na mbere makuririte muno makiria mundu yakiona mundu ugwitwo Valencia Jose akimenyithia ati mathaa maitu ni makorwo magitiha no ndigikenda gukorwo gikiuma studio itakorwo tugikihe atongoria kamweke makiarie nawe hana ta Wanjiko niguo magikorwo makina mataro maigana na kureo well wambere gucokia ngatho muno kwi mwene nyaga ndu wa gutukiria guko na njokerie Sagas ngatho ni gutukiria ikaro giki ha turi na makareka twaririo horo wa Wanjiko wa Kenya ukona manager wetagwo Joseph na ni muthuri Joseph haria ni ndamucokeria ngatho cia mwanya na ni turi ukaa maito mengi ndigwicire ukihinga mirango ngirikiria ni kwenda kugeithia jeshi ri harekeria-ini na maraugia ni thengi mundu akumagurira cai nukurika last time ara makuriro ya mukei na aria angi no kiwa cai no wariha uria ni thengi na ngeithia my mom family yako ngirikiria onda kuhu
nä atä rä u haha president agåkå ra maitho wega haha thirikari ä no ä kå rä å thire tondå arä a mehaha marenda kå rä a thirikari matigane mani na thirikari na Wanjikũ wa Kenya nä athä nä ra niä nä ngwenda gå kuga kaå ndå kangä njä nä rathaitha thirikari arä mi arä matarä marä ho northern collector nä manengerwo mbeca to mbeca no kå rä o cirarä o nä getha no maigue ta akenya a gå kå njoke njuge andå acio marenda kå rå gama itä cia president nä wega gå karwo na gothurio må ndå renda kå rå gama gä tä kia president kana ena ungumania kana ndarä na ungumania nä tå koragwo tå kä rwo må ndå å rä a harä umä te na maå ndå marä a anekana hau thutha na macio manini njuge må gä na wikendi njega na ngai amwä ke wega. Thank you so much. Asante sana. Yes. My brother. Rĩu wa mbere hena harambĩ ĩrĩa tũtũraga tugaga ya kana karĩa walk twaigĩte ĩrathio mweri 3 na twaigire ĩranjia center cigana ũna no kũndũ kũrĩa kanjia nĩ kũrĩa Ndenderũ kana kagwetagwo Brian Kimani nĩgetha tũhote gwacokia gũkaruta kũrĩa India kũrĩa matarapĩtwo mena mamu wao nĩ ũndũ wa mbirũ ya milioni 6 na kuoguo no ndĩmũrio na inyuĩ mũno mũno inyuĩ mwĩ station nĩ mũmeremerekie ũhoro ũcio na ningĩ nĩ tũgagĩkorwo na major drive rĩu harambĩ yenyewe mweri 10 o mweri ũyũ nĩgetha to make sure atĩ nĩ twakĩcokia kana gaka mũciĩ ũndũ ũcio ũngĩ na wĩna bata mũno nĩ wa kwĩra andũ muthĩinĩ wa bũrũri ũyũ tafadhali andũ nĩ matige gũkira mona ũndũ bũrũri ũyũ ũtirĩ mũndũ twarehire gũkũ Ngai ndarehire andũ akĩmomba thĩ kuga amwe nĩ me bata mũno gũkĩra arĩa angĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũkuona bũrũri ta Kenya ũguo bũrũri ũyũ tũtikwenda andũ mekwaria mĩario careless tikwenda andũ mangĩaria mĩario ĩngĩhũrithania bũrũri ũyũ tũtikwenda andũ maratiga magĩtũcokia ũkabira-inĩ niĩ ta ndĩ Mũgĩkũyũ twĩna Saimo onawe na gũtirĩ mũndũ waigire atĩ no mwaka Mũgĩkũyũ atongorie bũrũri ũyũ tũtongoretie mĩaka Kenyatta athanire mĩaka 15 Kibaki athana mĩaka 10 Uhuru arorete rĩu gwathana mĩaka 10 atĩrĩrĩ ti ithuĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre ona ithuĩ kabira ingĩ no tũcinengere na tũtigage gũthondeka atĩ ithuĩ twaiga kĩrĩko tũtigaga angĩkorwo nĩ twereire Ruto na tũkĩhoya Ngai mũno na tũkĩtĩkĩranĩria ithuothe na tũkĩrĩra mũno na tũkiuga mũndũ nĩ mũndũ mwe angĩkorwo nĩ twamwĩrĩire a support Uhuru Muigai atĩ na ithuĩ tũkamũ support rekei tũige kĩhoto kĩu na nĩgetha nginya ciana citũ thutha ũyũ itikeragwo nĩ ciana cia maheni na nĩgetha Gĩkũyũ kĩanjie kũheo gĩtĩo twaiga kĩrĩko tũgakĩiga ũguo nĩguo ngwenda kuuga Ngai amũrathime inyuothe thĩinĩ wa ceceni etagwo Eric Mũtũra ũrarĩkia na rĩtwa Mũtũra nĩ Mũtũra wa Nyambura na Mbũgua na ituĩka ta ũrĩa Saimo oigaga nĩ rĩkĩmenyekete mũno kũrĩa gwitũ na gĩtĩ twakũrengera 2022 gĩtĩ ka MP Ngai oiga twakũrengera Ngai ahĩtũkia thĩinĩ wa thabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũka nĩ thandĩ cia ũteti ũkiuma na mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Njogo kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a kuma na mũndũ ũgwĩtwo Eric Mũtũra kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gwĩraga aya nĩ atongoria a mwanya mũno makĩria na nĩo tũgĩkorwo nao mũthenya ũyũ wa Friday thĩinĩ wa tabarĩra ya thandĩ cia ũteti nĩ andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri magĩtũmenyithia mauma mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV ona mũndũ ũgwĩtwo Patricia Wanjikũ akaimenyithio nake akiuma mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ ũrĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a onawe ũkĩrĩ mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV na hau ndumaga mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Wairimũ kuma kũrĩa itũra rĩa Kĩnyoho Mũrang'a onake akamenyithia akiuma mũtambo-inĩ wa Gĩkũyũ TV nayo nĩyo ceceni ĩrĩa endete na njĩra nene mũno makĩria na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmũhutia harĩa hagĩrĩire na gwa kahinda gaka nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa studio nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi agĩtwarithia na mbere tabarĩra ĩno ya Gĩkũyũ gwatherũka no gwa kahinda gaka kuma mũkawa-inĩ wa Sagas tũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no tũkiugire harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ nyene na ũrokĩgĩa na mahinda mega bye bye. Bye bye.